kũmenereria kana kũmereria gĩturwa gĩkĩ mata ta ũrĩa twamenyithio nĩ Mwaũra wa Ndũng'ũ. Awa. Icera-inĩ rĩake kaunti-inĩ ithatũ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, mũnini wa president ambĩkĩte thabarĩ kaunti-inĩ cia Kĩrĩnyaga, Embu na Meru. Eh? Icera rĩa Gachagua rĩrĩa rĩũkĩte rĩrĩa ombanĩirwo nĩ ambunge arĩa marongania thaini cia kũmũhagũra Rigathi arĩ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga gĩcigo-inĩ kĩa Mwea acorete mbica ya mũndũ ũtarauna kona ũmũthĩ akĩerekeria ndũmĩrĩri yake kũrĩ president Kĩng'ang'a-inĩ. Niĩ ndathurirwo nĩ andũ a Kenya, niĩ president tiwe wathurire. Niĩ na president twathurirwo tigiti ũyũ na inyuĩ mwathurire President William Ruto tondũ Rigathi wa Gachagua arĩ hau. Okorwo Rigathi wa Gachagua ndarĩ hau mũtingĩamũthurire. Nĩ ũhoro wa ma? Nĩ ũhoro wa ma? Rigathi oho akĩoneka kumbũrania ndarĩ na itanya o rĩothe rĩa kũgarũra matua ma president ma gwetha mũnini ũngĩ wake kũngĩkinya hau gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027. Mĩario ĩno ĩgĩũka thikũ ĩmwe kuma gĩkundi kĩa atumia ateti kĩa G7 kĩendekithia gavana wa Kĩrĩnyaga Anne Waigũrũ gũkorwo arĩ mwagĩrĩru kũiyũkia ithenya rĩu 2027. Na njuge atĩrĩrĩ, niĩ ndikwenderio guoya, na ona ningĩheo ndingĩgũra. Maranjĩraga atĩ manyenderie guoya atĩ atĩ resign. No mwĩtĩkĩre? Niĩ ndaheirwo wĩra nĩ andũ a Kenya. Ndaheirwo wĩra nĩ andũ a kĩ? Mũndũ ũraigua nĩ hĩtĩtie oke athitange kũrĩ andũ arĩa maheire kura. Nĩguo, nĩguo inyuĩ kwĩ mahĩtia mũĩ njĩkĩte? Kũmwarĩrĩria nĩ mahĩtia? Kuga andũ aitũ matige kũbutwo mawĩra nĩ mahĩtia? Ambunge arĩa marĩ kambĩ-inĩ ya Rigathi na arĩa mauma hamwe maugĩte ona gũtuĩka kũrĩ na gĩcunjĩ kĩnene kĩa ambunge kuma gĩcigo gĩkĩ marahurutĩra kũhagũrwo gwa Gachagua, o matikamũtirika ona magucĩrĩrio na mahaki. Agĩa gathĩna na mũtumia nĩ kũingata ũingataga? Githĩ mũtikaraga thĩ mũkarĩrĩria? Kwoguo tũrenda kũhoya mũnene witũ angĩkorwo he kaũndũ maikare thĩ na Rigiji marĩrĩrie. Herwo ithuothe Gĩkũyũ twĩ thutha wa Rigiji. Sisi mambo ya Waiguru hatutaki yenye analeta hapa. Kwĩ andũ marahetwo tũnyamũ tũnini magathiĩ kuga atĩ kĩrĩma nĩ kĩgayũkanu, no niĩ gũkũ ũrĩa ndona kĩrĩma kĩ sawa na inyuĩ mwe thutha wa Rigiji. Kũhagũrwo kwa mũnini wa president kũrĩa rĩu kuoete mwerekera mwerũ wa gũkuruhanio kwa athiriti ake na kũbanga mĩrũrũngano ya Gen Z nĩ kĩonereria kĩa ũrĩa president na mũnini wake mathiĩte ona mbere kũraihanĩrĩria kuona DCI nĩndekithĩtie arĩa magwetanĩtio na njama ĩyo mahingũrĩrwo thitango. Kiumia gĩũkĩte maitho mothe makerekerio mbunge-inĩ kuona kana kerĩ mũtaratara ũyũ nĩ ũgatemanio. Rigathi akuruhanĩtio na kũhunjia ũteti wa icigo, kwagĩra thirikari gĩtĩo gwata kũrekereria maũndũ macirĩre ndundu-inĩ ya mamĩnĩsta kũrĩ mũingĩ ona honge itabatie kĩwatho wa thiri cia thirikari ona gũkuruhanio na mĩrũrũngano ya Gen Z. Ndereti ĩno yũkĩte rĩrĩ minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kithure Kindiki augĩte wabici yake ĩna ũira wa athagania a mĩrũrũngano ya mweri wa gatandatũ gũtetia watho wa kĩgĩna mwaka-inĩ ũyũ. Walitaka wapiganishe mimi, wapiganishe mimi na Kindiki, wapiganishe Kindiki na Ndende, wapiganishe na Waiguru. Sisi hapana wajinga, sisi ni watu werevu. Hii maneno tuliiona wakati ya Rais Moi ya kupiganisha watu, hii ni mambo tumezoea, lakini tumechanuka. Mwena-inĩ wake mũtongoria wa kĩama kĩa DAP Eugene Wamalwa augĩte nĩ makarũgama na Gachagua wona mũmbunge wa Kimilili Didmas Baraza atwara rĩendekithia rĩa kũmũhagũra mbunge-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaũra wa Ndung'u. Hata kama Na tũkwamba gũikara harĩ o ndeto ĩyo, gĩcigo kĩa Mount Kenya kĩaya gũkorwo kĩrĩ ihinda-inĩ rĩa kũrĩha thogora wa matua ma kĩũteti marĩa makinyanĩirio nĩ atongoria hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2022. Ataramu a maũndũ ma kĩũteti maugĩte atĩ gũkorwo kĩrĩma kĩagire gũthikĩrĩria ũrĩa warĩ President Uhuru Kenyatta na gũcoka kwaga kĩama gĩa kĩũteti gũtigĩte mũrigo mũnene wa atongoria kũgeria gũkunĩka ũigĩrĩrĩki wa mahĩtia macio. Ambia hawa. Gĩtaro kĩa Mount Kenya kĩrĩ gatagatĩ-inĩ ka ũteti ũratherũka na gathũrũ mũndũ ka ũteti ũyũ nĩ njama ĩrĩa ĩratindĩkwo ya kũhagũra mũnini wa President Rigathĩ Gachagua. Na amwe a arĩa maratindĩka mũbango ũyũ nĩ atongoria kuma Mount Kenya. Wasiharibu hii Kenya. No ũteti ũyũ ũtigĩte ciũria citiganĩte cia kĩũteti cikĩyumĩria, gũkĩonekana ta Mount Kenya yahuhire coro na mwena ũrĩa mwariĩ, na kũrĩ na kĩũria gĩa kana nĩ ihinda rĩkinyĩte kĩrĩma kĩrarĩha thogora wa mamwe ma matua marĩa matuirwo nĩ atongoria hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2022. Nĩ thogora tũrarĩba wa Mount Kenya region nĩ ũndũ wa kwaga kũthikĩrĩria andũ arĩa marĩ maitĩrĩrie maguta na arĩa marĩ mabetwo mũthĩgi na nĩ Uhuru wa Kenyatta. Na tukimwita ciugo nyingĩ mũno ũrĩa warĩ kuo His Excellency Uhuru Kenyatta, na niĩ nĩ ndĩmũhete gĩtĩo mũno tondũ nĩ atwĩrire nĩ tũkarĩra na rĩu nĩ tũrĩrĩte. Na nĩkĩo ũraigua mũndũ arũgama akauga nĩ marĩ nĩ oheirwo nĩ Uhuru, nĩ oheirwo nĩ Ngina, kuga mũndũ nĩ akue kamũrigo gake. Gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩ kĩanyitire itemi rĩnene mũno harĩ gũthura thirikari ya Kenya Kwanza, ona gũtuĩka ihinda-inĩ rĩrĩ kĩrĩma kĩronekana ta gĩkoretwo gĩgĩciria kerĩ wĩgiĩ gũkorwo thĩinĩ wa thirikari ĩno, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie nginyagia ngayũkano ya atongoria. Na ataaramu a maũndũ ma kĩũteti maugĩte atĩ mũgayũkano ũyũ waya gũkorwo nĩ atongoria maremetwo nĩ gũkua ũigĩrĩrĩki wa mahĩtia ma kĩũteti marĩa mekirwo na ũguo gũtogotia ũteti kĩrĩma-inĩ. Na andũ arĩa marĩ aingĩ thĩinĩ wa irumi-inĩ makaigua thoni kumũkania ũndũ ũcio, makageria kwĩhitha mone ũrĩa ũtakũgweteka. Wona twetĩkĩra mũndũ agĩtwo Rigathi Gachagua atuĩke impeached, ithuĩ Mount Kenya region ithuĩ twatuĩka impeached. Those who are trying to swing a narrative to mean that when we impeach the deputy president, we will have impeached Mount Kenya region. That is not true. Thogora ũngĩ ũrĩa kĩrĩma kĩronekana ta kĩrarĩha nĩ wa kũingĩra thirikari-inĩ hatarĩ na kĩama gĩa kĩũteti. Athomi a maũndũ ma kĩũteti makiuga atĩ kwaya gũkorwo Rigathi nĩonete bata wa gũkorwo na kĩama gĩa kĩrĩma na akanjĩrĩria kwarĩra mĩtaratara ya gũcokanĩrĩria mũingĩ, ũndũ ũrĩa ũrahana ta ũrathecatheca atongoria angĩ a kĩũteti arĩa maretha njĩra ya kũhoria Gachagua na ũguo kũgeria kũmũhagũra. Rĩu ithuĩ andũ a Central, andũ a kĩrĩma nĩ twahikirio tũkĩhikio UDA na tũgĩtĩkĩra tũgĩthiĩ ithuothe kũu. Nĩ twabubire coro na kũrĩa kwariĩ, na kũbua coro na kũrĩa kwariĩ nĩ kuga atĩ Mr William Ruto onake appoint mũndũ ũgĩtwo Rigathi nĩ arĩ oi the end game. Ihinda-inĩ rĩrĩ ũteti wa kũhagũra Gachagua ũthiĩte na mbere na gũcaca, gũkĩrĩkana atĩ kũrĩ na mũbango wa gũtengemania mũtaratara ũcio mbunge-inĩ kiumia gĩũkĩte, ona gũtuĩka kũrĩ na mũcemanio ũrerĩkana ũbangĩtwo kũhanĩka wa president na mbunge ya Kenya Kwanza mũthĩ wa kerĩ kiumia gĩũkĩte. No nĩ kũronekana ta mbunge arĩa maratindĩka njama ĩno manjĩtie kũingĩria heho ya angĩkorwo matikahota kũmũhagũra nĩ atĩa gũgathiĩ. If the deputy president will survive this impeachment, he will be more powerful than ever. And he may foolhardy behave as if now he has reformed, but waiting for an opportunity time to rise. And when he will rise, I think we will not survive. Na angĩkorwo Gachagua no age kũhagũrwo, ambunge a kuma Mount Kenya arĩa maranyita mbaru mũbango ũyũ no mekore makĩrĩha ona thogora mũnenanene kĩũteti. And I think our sympathy will be to our foot soldiers from Mount Kenya region. Ona ambunge arĩa ma Mount Kenya region mara support impeachment ya Rigathi wa Gachagua, iyo nĩ acio nĩ thũ citũ, nĩ thũ cia rũrĩrĩ. Amwe a ataaramu a maũndũ ma kĩũteti maugĩte atĩ Gachagua nĩ abatiĩ nĩ gũthima ũriku wa ndereti ĩno ya kũmũhagũra, na angĩona atĩ ĩrakinyanĩra ũndũ ĩngĩmũthecithia nja. Amwe mageciria atĩ no eyeherie oro gabere nĩguo eyeheranie na ndaka ĩrĩa angĩhakwo nĩ kũhagũrwo, ĩrĩa ĩngĩgirĩrĩria ndakanarũgame gĩturwa kĩngĩ gĩa kĩũteti matukũ-inĩ ma gũka. No angĩ nao maugĩte atĩ Gachagua abatiĩ nĩ kwĩyũmia eterere kuongithia kĩrĩa gĩgũciarwo. Choice yake no ĩmwe kana igĩrĩ, aikaranie na Ruto nginya mũthenya ũrĩa Ruto akoya running gĩũkĩ 2027. Wa kerĩ andĩke marũa auge nĩ auma. Deputy President ndagwo nĩ kũ-resign atĩ nĩguo kana kwehera gĩtĩ-inĩ nĩguo atĩ nĩguo political career yake ĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere. We will impeach their son Geoffrey Rigathi Gachagua, but we will support his replacement from the same region. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Sisi Sisi tukiwa wengi hivi, sauti yetu itajaa Kenya mzima. Praise the name of the Lord that Kenya belongs to God. No korwo andu ni makuigire kuraihu ona matiendaga ku associate nawe ni tondu wa wathe o wothe wa muturire waku. Mtu akikwambia corona unamwambia Kenya belongs to God. Na ihinda-inĩ ta rĩrĩ kũihũrĩte nduma, may God show his favor upon your life. Mungu akikwambia nzige unamwambia Kenya belongs to God. Nĩ tondũ wĩ mwarĩre metha ta Mefiboshethi ũrĩa arĩirwo metha atĩ arĩrĩaga thĩinĩ wa metha ya mũthamaki. Na kiugo kĩa mũico gĩa bũrũri wa Kenya gĩkoragwo na Ngai. Rathimwo nĩ kĩhunjio kuma kanitha-inĩ wa CFF Kiambu o kiumia thaa 3 cia rũcinĩ na gũcokerwo thaa 6 nginyagia thaa 7 cia mĩaraho thĩinĩ wa Kameme TV. Starting 17th September, the traditional 32 group phase stage will be replaced by a 36 league phased format. In the new format, teams ranking from number 1 to 8 will automatically qualify to the round of 16. Teams ranking from number 9 to 24 will go to a two-leg knockout phase to qualify for the round of 16. But teams ranking from number 25 to 36 will automatically be eliminated from all UEFA competitions. Upgrade to DStv Compact Plus and catch all UEFA competitions live on DStv. Kiumia mweri 29 Septemba, Kameme FM na Kameme TV tunyitanĩire na Martin Janet nĩ tũrakũrehera mega kĩgoco macinani live 2024 o hamwe na mahoya ma kũhoera ciana rĩrĩ ireharĩrĩria gwĩka igeranio ciao cia kũhinga mwaka nĩ kũrĩa Ruiru Stadium. Oho no tũkahoya kũhukia mĩtino ya mĩaki mathukuru-inĩ na mĩtino ya barabara. Martin Janet nĩ agakũngũĩra nyĩmbo igĩrĩ njerũ mũthenya ũyũ. Ndungata cia Ngai matongoretio nĩ Dr. Victor Gabriel o hamwe na aini na atongoria a bũrũri nĩ magekinyia igongona rĩrĩ. Nĩ Sunday ya rwĩmbo tu na gũthaitha Ngai ndũkanatĩre. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Nĩ twacokereria na ngũnyite ũgeni oro rĩngĩ mwĩroreri wa Kameme TV. Rĩu reke tũmũrĩke riboti ya haha ya kĩeha na aikari a itũra rĩa Kĩang'ombe mwena wa Kitengela kaunti-inĩ ya Kajiado matigĩtwo na hahũ na kĩmako kĩingĩ thutha wa mũndũrũme ũmwe kũraga mũtumia wake wa mĩaka 7 na njĩra ya kũmũthecanga na thutha ũcio gũcoka gwĩthara. Kũrerĩkana gĩko gĩkĩ kĩracũngĩrĩirio nĩ ngucanio cia kĩmũciĩ gatagatĩ ka aya erĩ. Na Francis Mwangi arĩ na riboti ĩno. Kĩeha na ihoru nĩ igomeire aikari a itũra rĩa Kĩang'ombe mwena wa Kitengera thutha wa mũndũrũme kũraga mũtumia wake na njĩra ya kũmũthecanga mũthenya barigici kumana na kĩrĩa kĩrerĩkana nĩ ngucanio ya kĩmũciĩ. Kũrerĩkana erĩ aya makoretwo magĩikara hamwe kwa ihinda rĩa mĩaka 7 mbere ya ngero ĩno ĩtabanĩtio maitho-inĩ ma mwarĩ wao wa mĩaka 7. Thĩinĩ wa nyũmba ĩrĩa maikaraga kĩrĩa gĩtigĩtwo no thakame ya ũndũ ũmwe na indo cia nyũmba iharaganĩte gĩkĩarĩ kĩonereria kĩa njokanĩrĩro ĩrĩa ĩrarĩ nyũmba-inĩ ĩno gatagatĩ-inĩ ka aya erĩ. Kũringana na ikari igerio rĩao rĩa kũhonokia mũtumia ũyũ rĩtinakinyanĩra kuona magĩkinya nyũmba-inĩ ĩno mũtumia ũyũ nĩ arakoretwo akua nake mwĩkũĩrwo agethara. Nikapigia sister Karo akaniambia yeye sasa amefungua kazi lakini anatumanisha brother yake mdogo akucha tumshughulikie tumpeleke hosi yoyote hawatakaramika. Harakati wenye brother yake alifika pia akamuitanisha hibo hibo. Mimi nikamwambia aje enda ulete motorbike, yeye akaenda kuleta motorbike. Kũringana na mũthuthuria wa mĩĩrĩ mwena ũyũ Peter Ndegwa, mũtumia ũyũ arakuire kumana na kura thakame makĩria, akiuga ararĩ na nguraro ngoro-inĩ yake na ciĩga-inĩ ingĩ cia thĩinĩ. She has been stabbed twice and incised twice, that is incisive wounds and stab wounds, two of each. But one is one which is fatal, one which is gone through the left breast up to the heart. And there's a lot of bleeding inside. So Cause of death, loss of blood internally. Kũringana na Christopher Mathenge ũrĩa nĩwe ithe wa mũkui, mwarĩ nĩ arakoretwo akĩmwĩra ũrĩa marakoretwo na ngucanio na mũthuriwe kwa ihinda na matirĩ mahota kuona kĩhonia gĩa thĩna ũyũ. Njikarĩte na mũirĩtu ũcio wakwa mĩaka mũgwanja, ũguo ndĩramoete tarĩ ciana ciakwa, na nĩ andũ ndĩrendete na ngoro yakwa ĩ yothe. No tũmaũndũ tũrĩa tumagĩrĩra, na nĩ ndĩrahotaga kwaranĩria nao, na maũndũ macio magagĩthira, na ndamahũrĩra thimũ makanjĩra ndeto ĩyo yothe nĩ ĩrĩkĩtie gũthira, ũguo ona gĩkuũ gĩkĩ ndinakĩmenya kĩronekire na ihenya ũguo nĩkĩ. Rĩu bamĩrĩ ĩno nĩ yũrĩtie honge cia ũthuthuria gũteng'eria ũthuthuria wao na gũikia ngono mwĩkũĩrwo ũyũ. Mwena-inĩ wake akĩaria na njĩra ya thimũ mũnene wa borithi wa Isinya Patrick Manyasi augĩte nĩmambĩkĩte mĩhang'o ya gwethana na mwĩkũĩrwo ũyũ. Ihinda-inĩ o rĩu nĩorĩtie mũingĩ gwetha njĩra ingĩ cia gũtuithania ngucanio ciao cia kĩmũciĩ handũ wa njũkanĩrĩro ta ici. Handũ-inĩ ya Kameme TV niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra. Na riboti ya kĩeha hau, na nĩ tũgũkĩhoka atĩ mwĩkũĩrwo wa ndeto ĩyo nĩ egũgĩkorwo agĩtacũkĩrio makinya ma kĩwatho. Reke tũmũrĩke riboti ĩngĩ. Thĩ yothe ĩgĩkũngũĩra mũthĩ wa ũgendi ya Kenya matinatigwo na thutha, kũrĩa magana mao meyumĩririe gũcera ndia-inĩ cia nyamũ gũkũ bũrũri-inĩ hatarĩ marĩhi. Namba nene yao nĩ makenereire ikinya rĩa thirikari kũmehereria marĩhi, ona kũhana oro ũguo makĩenda mĩthenya ta ĩno kuongererwo nĩguo makahotaga kũgena ndia-inĩ ici. Ũũ nĩguo gwatinda rũriĩ-inĩ rwa nyamũ rwa Nairobi, mũhatĩkano wa andũ ũkĩambĩrĩria mathaa-inĩ ma rũcinĩ. Ũmũthĩ thĩ yothe ĩgĩkũngũĩra mũthĩ wa ũgendi, thirikari ĩrarutĩte mweke ũyũ kũrĩ akenya guothe bũrũri-inĩ gũcera ndia-inĩ cia nyamũ hatarĩ marĩhi. Ũingĩ wa andũ arĩ kĩonereria kĩa ũrĩa akenya maranyoteire mweke ũyũ. Sitosahau Septemba 28 Jumamosi, yani imependeza sana. Kũringana na mũnini wa mũrũgamĩrĩri rũriĩ-inĩ rũrũ rwa Nairobi Mũraya Gĩthĩnji, kũrĩ icigo ithatũ kũrĩa akenya megwĩtĩkagĩrio kũingĩra ũmũthĩ. Twĩna Nairobi Safari Walk, twĩna Nairobi Animal Orphanage na twĩna Nairobi National Park. Nairobi Animal Orphanage na Nairobi Safari Walk nĩ kũndũ gũceragwo na magũrũ. Nĩ kuga atĩ ũngĩkorwo ũkĩte na matatũ kana taxi kana ngari yaku, ũkũmĩtiga parking na ũhote gũcera kũu na magũrũ. Akorwo nĩ kũingĩra park nĩ ũgũbatara ũkorwo wĩna ngari. Hakika kwenda huku kwa game park inaonekana ni ngumu kidogo bila kama una gari, kwa sababu kule kuna wanyama hatarishi. Ina maana kwamba ukienda kwa miguu huenda wakakuvamia. Kwa hiyo tunaenda kwa wanyama ambao angalau wamefungiwa, na hiyo inakuwa ni salama zaidi kati yetu na wanyama. Kuma mĩhĩrĩga ya nyamũ arĩa megwĩkinyĩtie gũkũ matinahithĩrĩra gĩkeno kĩao magĩtarĩria maũndũ marĩa meyoneire. Tumeona wanyama wengi sana, watoto wamefurahia. Mimi hata nilikuwa sijamuona chui moja kwa moja live, lakini nimefurahi kwamba nimemuona. Nimemuona simba, nimemuona kobe, nimeona tausi, nimeona wanyama wengi sana. Pia nimeweza kujifunza mengi. Kwa mfano nimeona nungunungu ana weight ya 30 kgs. Kwa hiyo nimejifunza mengi sana. Ona gũtuĩka mũthenya ũyũ ũrongoreirie mũno kũhũra njeki ũgendi gũkũ bũrũri-inĩ, akenya aingĩ maugĩte mũthenya ũmwe tu ti mũiganu gũkenerera ũthaka ũyũ. Nafikiri kama wanaweza kuweka kama labda baada ya miezi mitatu waweke kama siku moja moja, baada ya miezi mitatu itakuwa bora zaidi, na nadhani pia itawapa Wakenya fursa kuweza kufurahia rasilimali zao. Ithuĩ ta KWS twĩna gĩkeno mũno kana nĩ tũkenaga mũno rĩrĩa tuonete cukuru irehete ciana kana aciari marehete ciana, tondũ acio nĩo agitĩri a nyamũ ici thikũ iria iroka. Kũringana na Mũraya, akenya nĩ manyihĩirio marĩhi ma kũingĩra rũriĩ-inĩ rũrũ nĩguo kũmahotithia gũcera maita maingĩ o ta ũrĩa kwahoteka. Kũingĩra National Park ya Nairobi nĩ ciringi magana mana ma thate harĩ mũndũ mũgima mũkenya. Kũingĩra Safari Walk na Orphanage nĩ ciringi magana merĩ ma thate harĩ mũndũ mũgima mũkenya. Mwana nĩ ciringi igana rĩmwe rĩa 25. Na tũĩ na nĩ tũretĩkia thogora ũcio nĩ thogora ũngĩiganĩra mũhuko wa mũkenya. Ona kũhana ũguo, angĩ ta Anthony Kenywa Ũmwe wa matereba arĩa marehaga agendi rũriĩ-inĩ rũrũ nĩ matarĩirie ũrĩa mathogora maya makoretwo makĩmahatĩrĩria. Ũkorwo ũraingĩra na ndereba aingĩraga ararĩhĩra ngari arabu agacoka akerĩra na ndĩrauga atĩ no wĩrĩre maita matatũ kana mana tondũ no ũkorwo wĩna flow ya kũingĩra na short trips cia kũingĩra game drive. Tũmeraga ũkĩrĩhia mũgeni nĩ wega ũgekĩra ona ithabu rĩaku ho, ũkaririkania mũgeni nĩ ũramũrĩhĩra na nĩ ũrerĩhĩra na ũkarĩhĩra ngari nĩguo wakinya haha ndĩgakorwo na ũritũ mwena waku. Mweke ta ũyũ ũkaga rita rĩmwe harĩ o mwaka na kũrĩ Akenya aingĩ ti kũiganu kwĩrorera maũndũ marĩa mothe mũndũ angĩenda mũthenya ũmwe, makĩhoya thirikari kuongerera thikũ ici ituĩke 3 kana 4 harĩ o mwaka. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma rũriĩ-inĩ rwa nyamũ rwa Nairobi, njĩtagwo Ngina wa Wandurwa. Na riboti ĩyo ya Ngina wa Wandurwa nĩyo yatũhingĩra mohoro matũra-inĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, no nĩngwenda ngwĩrĩre atĩ wona ciahanda thaa 3 nĩ tũgũkorwo tũgĩkũnengereria riboti icio ingĩ na oro ũndũ ũmwe na ingĩ iria tũgĩgũthagathagĩire nĩ ũndũ waku. Tũcemanie ciahanda thaa 3. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri Tuma, na Wagaki wa Mũthoni arĩ mũthathaũri na njĩra ciĩko. Gĩa na wĩroreri mwega wa tabarĩra iria cikũrũmĩrĩra.